na Bikijet X. Guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha Chenas Peter akauga let us have honest conversation. How many countries have boarding schools? Na koria heungi haha uretwo Vigo akauga Mũthuri Njenga thĩna wa Kenya nĩ ũhinga na gwĩtua njũhĩga. Na nĩ ndona ũngĩ haha arauga nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthi na mbere na gũtũthomithia. We are really learning a lot. Asante sana. Ũyũ nake akauga Waihũra kaĩ mwariganĩrwo nĩ thukuru ĩrĩa yamomokire ya Precious Talent ciana ciakuire na gũtirĩ ũndũ mwarimũ ekirwo kwa momokire na ciana igĩkua. Na ũcio ũngĩakoria atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ĩngĩ yothe rĩ tutire twaigua mũndũ wa responsibility up and including the Nairobi Girls School. Is there anybody who has ever taken responsibility? Ũcio ũngĩ akauga the main problem is corruption. The said inspectors go around collecting bribes from both public and private schools. If corruption is not addressed, the whole discussion is in vain. Ũngĩ akauga woi ũkaĩ mũtũteithie gũkũ gwitũ Nyandarua hena thukuru ĩtagwo Kaimbaga arauga ukuta zimejaa cracks. Good. I will speak about that. Yeah, Nyandarua. I will speak about that. Yeah, Nyandarua. Ũcio ũngĩ akauga Njega na Ihũra nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ kwarĩrĩria. We went I'm a parent and board member in one of the schools in my village. We discussed about Sioro. We discussed about Sioro. And hardly had we talked about a month later, Siana Inya ikihovokera thĩinĩ. We thank God none of them died, they were rescued, but the trauma with those kids is too much. Akauga ona amwe matirahota gũthiĩ thukuru. Yeah? Ũcio ũngĩ nake akauga not just fires. Mũigwe mũcororo wa maũndũ marĩa me haha. Ũcio ũngĩ akauga atĩrĩrĩ not just fires. We also need to address these swimming pools. We are losing kids day in, day out, especially na aikogota thukuru we haha Westlands. And everything is just put on a hush. I'm a teacher there. Do not mention my name. Kaunona ya wagweta ya swimming pool. Toheto fesha tuonekaga twakurihia. Wakora cukuru ndina swimming pool. No nĩ irarĩhia. Ciana itwarwo igethambĩre mũkawa na bathi. Ako cukuru ndina swimming pool ũramaruta kĩ? Itiuma tware kĩharo moni ũrĩa gũcwimagwo. Mama swime kĩrĩa maswime nyeki-inĩ. Teke tukerere tutanacoka kuri ndung'uri. Teke tukuria we orere. Na tutiari horo wa mĩcara kana kĩ. Ciana rĩ Njenga rĩ nĩ iroirwo. Riu university nĩ marĩkia mathĩna mothe maya na grade 2 nacio haha. University nake mwana waku wa mũtwara nake university arakomako. Turaririe tũtiakenda mũthuri wetagwo mũmbunge ũcio etagwo ate cio etagwo Osoro. Ndonire tukĩmũria we mũndũ capacity ya university ya gĩthi ngiri 16 irautako. Ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ agĩsurvive ndanakĩhĩa primary ni akihonoka Njenga kuria primary kuria secondary ni ahonoka riu ndoka university. Ciana nacio ikomaga ate accommodation tondu tenere join animation board ndagĩtarĩ yoyaga ciana kũringana na bed capacity. No riu no kuoya tu mũkoiko ciana ngiri 8 ciana ngiri cigana ona imwe Njenga ndĩrĩrio te university gũtinda ngĩmĩgweta no mono no furesha ikomaga university. Tondu atitira menya itũra ciarĩkie ciehutia second year makerwo maimuka riu ni mwatuĩka njui hore riu maija wa university ni mugeteithie kiria tondu university yo capacity yayo ri no tu o ciana cia fresha ni tokeru mwana waku nake ri either ni athecwo na kahiũ ni aiywo laptop ni kwina drugs kwina ki tondũ kwina ma investors na mokire Njenga o haha nja wa university na ori maka mafurati ma ciana. Accommodation ino ya ciana ri no raita ikara ri
macio nĩ maũndũ inyuĩ mũkorwo thĩinĩ wa university kana even ministry ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmenya kana commission ya higher education? Ministry ya higher education nĩ ĩrĩga gwĩka survey ya accommodation spaces, especially public universities. Na gũtirĩ public university Kenya umuthi ĩngĩhota ku accommodate continuing students ona acio fresher, ona tiga continuing ona fresh othe. Tondu kuma rĩrĩa gwakĩhĩtũkirio watho atĩ university itige ku limit admission na accommodation ĩrĩ ihingũre na admit andũ aciari mamenye ũrĩa megwĩka rĩ, rĩu university ndĩngĩaga ku admit andũ atĩ tondũ ndĩrĩ na capacity ya ku accommodate students. Only admission ya ciana tu no kũrĩa marĩko matio horo. Rĩu ũrĩa gwĩkaga rĩ, tarĩu ingĩaria ũhoro wa tati UK ũrĩa njũĩ rĩ, ũrĩa twĩkaga rĩ, kũrĩ arĩa ehotaga ku accommodate na tondũ ndĩrĩ na accommodation ĩngĩkĩta na nĩ ma hatirĩ ũndũ wa hitho ĩngĩkĩta ciana icio ciothe rĩ, nĩ gũkoragwo makĩ prioritize needs cia students. Tarĩu rĩngĩ mwana wĩna special needs nĩ kũheo priority gũkĩra rĩngĩ mwana ũtarĩ na special needs. Koguo rĩa universities ireka rĩ, cira work na andũ arĩa mena private hostels into partnerships. Approved nĩ university. Tondu university nĩ mathiĩte makarora hostels icio na gũkora hostels icio nĩ levels icio the kuma iria very prestigious ta kwetu na nginya iria rĩu very low. Tondu na waciari tondu rĩu na waciari na ori no na affordability mihuko yao no different kuri ũrĩa ũkũhota icio cigũrũ na kuri ũrĩa ũgũcaria kanyũmba karĩa minimum ona rĩngĩ gatirĩ na supper kana breakfast karaheana no gĩtanda andũ marashare. Koguo ũrĩa tũreka rĩ, ũgathiĩ ũgacaria aya mena private universities nĩ megũka ma apply university arĩa me in charge ya catering na accommodation mathiĩ ma inspect hostels icio ũrĩa cihana rĩu nĩgetha moke nĩ mekũma recommend. Koguo tarĩrĩa kũrekwo orientation rĩ, nĩ gũkora rĩu acio me approved ni university na university ndĩrogotagĩra private hostels mbeca, ũrĩhaga wĩ mũciari direct. No nĩ rĩu nĩ mekũma invite moke ta hĩndĩ ya orientation maikare hau mamwĩre ũhoro wa hostels ciao, but hatirĩ handũ tũrokĩra meendie. Yes, meendie hatirĩ handũ tũrokĩra. No amenya tene ta kwĩ public universities icio yagira private universities mbeca rĩu mũndũ ũngĩmoera mbeca tondũ na tarĩu mbeca ciragĩthiĩ 222 rĩ ndũngĩhota ku account mbeca icio. Rĩu nĩ wewe mũciari ũrĩhe direct. Na nĩkĩo tarĩrĩa tũrekaga orientation ni TUK rĩ, nĩ twarĩ na session na aciari na twari na makĩria aciari 450 maikarĩte hall ĩyo. One of the things twameraga nĩ atĩrĩrĩ, ndũkaume Nairobi tondũ we nĩ wĩkire wega mũno nĩ kũrehe mwana waku on day one ya orientation. Ndũgetĩkire gũcoka mũciĩ ũtamenyete mwana waku wa mũtigaha harĩa araikara. Ona ũkorwo nĩ agũthiĩ ikare land mawe kana Kasarani tota ciana cia TUK kũrĩ mũmaga nginya Kisiria maikaraga everywhere in this city. Kũrĩ maumaga nginya Juja na Rungai na mbere ya Nakuru, kũrĩ maumaga Athi River. Mwana ciana ta cigana the entire university? University ndĩkwaga hamwe na continuing students ndĩkwaga 6,000 students. Rĩu tũmeraga atĩrĩrĩ, kana wathiĩ wakomborera mwana nyũmba Kasarani kana Zimmerman kana Njathainĩ kana Kikuyu kana Ũthĩrũ kana Mwĩmuto yes. Kũrĩa wathiĩ wa mũkomborera nyũmba ĩyo maikaraga, I mean they are everywhere. Kũrĩa wathiĩ wakombora nyũmba ĩyo rĩ, ndũkaume Nairobi ũtonete nyũmba ĩyo, ũmenye nyũmba ĩyo nĩ yaũ na woe namba cia caretaker nĩgetha ũgaikara ũkĩaragia na caretaker.
umenye mwana waku rekete ate aikaire aya maikaraga gwitu hostel ri acio no to account neigana marairio neigana matarairio tuku no to na university ni kuri mathaa maria utavatie kuingira tondu riu naguo ri ndungigiukaga thaa 8 thaa 7 uyukiragia ciana iria ingi ukiuma macohi-ini no kuri watho ini ni kuri janitors so that 6000 ri itaigana mwako modeta. I think it is about between 10 to about 20%. So it's around maybe 1,000. Maybe 1,000. Takatoka kulewe ndungunguri atere na gutira atratiri na neke tuguteithia to ne njui ni mukiragia na njui ona andu athirikano marakirora jenga kurera gwate kwina hindi kwa na mubango wa Jomo Kenyatta University ndaguo tondu ni njui nginya magakinya kugia na uria mangiaka guciana kwa na duka public private partnership na nginya treasury gwatuika atiriri ithuiri ta Jomori twina ikamagana mata hostels cia kwoko mundu noke magena MOU jega ake taya marakitwa Dani na aria ange magitonyo university make ukarihageria one ciana icio cire thiini wa university secondary student centers na maundu mothe magaikara ku we warikia kurihia ri indo iga mutimarihageria ugwa kirihie arikia kwiriha jengari inde we convert hostel icoke kuri university Ugora university ciothe ciina migunda wathii ta Moi university gucira ni taika ngiria nga 3 wathii Jomo menanga magana mata wathii Kenyatta muranga ne ka ngiri 20 guku nduke uria terere wakiri kurago meciria ona nyamu ici cia nyumba cia affordable housing cigia kuku ikugie na riri kuria na kamvango ni guciana citu uguo ruga ciana ngiri 3 ri utige tukuya ciana ngiri ici ingi uhurujela de mawe na kafiria na kuria ku na turuga na gitio na kana gaka jengare koima nyondo-ini cia nyina toro kai mwana wa form 4 ndiki aneti diako itota mwana tore waku ndeto ciciuri kana tuge atirere okay ciana cikare turoyaga ciana kuringana na bed capacity to correct something ri survey yekirwo ri na mama public universities icio there through affordable housing ri ni kuri na proposal ya kuongerera hostels within the compound. Okay. Yes, ni kuri na proposal. I cannot say for certainty ekinyite ha but ni kuri na proposal tondu ni mekire mapping na ni public universities. Yes, ni public university na magi collect ginya information na feedback kuma gwe students through public participation. At least you need to know university. Yes. That thirikari nayo ri iciana wa contact Kisii University ciana ngiri 16 ri aikonu wa Kenya waku ri menye agikorwo etwo Kisii University ni mania ukomoria kwagirire ni aguika ine university ida kana Moi kana Eldoret no gutigatuike ati mwana oyo rongo kana oyo na guko weta Pwani University no ndiramenya kuria arakoma mwana wakwa wakuma form 4 na gushiria it is true go dagitari gatondo report yale in the presidential working party on education reform nedirika na Nyandarua hedio dali minister wa githomo gukire professor kia oyo la reformer wa University of Nairobi Magoha mago oyo kiama no validate panel yokite Nyandarua na some parts of Laikipia West and those were the recommendation to na Nyandarua to koreto hindi to propose hako university hadu heta gukaibagona ni hakoragwo na kiwanja na of course ndu wa expansion iri ikoragwo i hauri ona waka hostel no ni space hena space kwina space kaibaga hera mugunda wa kuigana ona mugunda ucio koragwo ya marked wari 50 or between 50 to 70 acres. No community ni edaga ona university abia gwakore there is community awiraga na kwedia useed ni getha kinya kuno space ya hostel na space for expansion. But Torore nyigede tweno na two legal sides. One, Torore, there is a basic education and there is higher education. Actually, on a PS, tukorago na atatu actually in the ministry. Na TVET. Na TVET na higher education basic or basic, which is Dr. Berio Kipsang.
when it comes now to primary, secondary, na early childhood, mostly na early childhood is a default function. That one is at the county. Now, primary na secondary, it is basic education as per Education Act. And ho thirikari okaga fully Kenya gukurihira. Eto na ruko na issues ya university funding, which is more of a loan, unlike basic education, whereby capitation iri raheo cianari, you'll never pay anything after that. Junior secondary. Primary, junior secondary. Basic education ni form 4. Ni form 4. Okay. No how to trouga atre. Eo ni open. Na neo trouga atre. Eo na ni homwana ari kiari atuikanga an adult eto ne agifadi. Na kiwatho le mundu ina miaka 18 ri. Of course ni adult. No ru ukona ciana ici no citu. Toru ari kia na miaka 18 ri ndu tikuga atre. Watho ni urauga ni mundu mugima. You know there is what is legally right but morally contrary. Tondu watho urauga ni mundu mugima but morally mundu ucio ndui ona hakiri ciake ri itira atuika ati no cimachuo na tawagenya uria wakwa kana waifu. Na tora tumukoro ukiuga horo. Ndaba baitoro bathiri. Ngoda kurikia na jugia atiriri that finally maybe on issue of Darasha, it's a police case we tweterere investigation. Is it a criminal? It's a criminal offense. That's also it's a crime. Section 232 of the penal code. It's a criminal. Arson is a criminal offense. Okay? Now I'm wishing investigation ni koja ganigeza. Shirosho atwaro criminal court. The suspect or when they become now accused, they will be an accused persons. On a higher defense team we have atia. They be convicted. Tugakiona mugethithi na magotini. Uria murauga gutiri mahitia mekekire. Ura gutare mioyo yakuire. Prosecution ni magoka na shira wao. Atware thaici tukiario gwo ndiramenya mawakiri taigana ona makoro makidiveni ciro okay omundu ni right ya representation ndio akidu twitaga miscarriage of justice nigetha ndukaigirirwo tondu in the process ire no ukionyite arrest dagitari na regi she was innocent maybe for the crime of commission or omission ogwo no wega matwike represented no kiria dreda watertight evidence kuma gwi borithi na DPP ni borithi ka ni prosecution. Investigation is a prerogative of police. CID. Investigation is police through DCI. Okay. Criminal investigation. Yes, prosecution is DPP. Okay. No itana ni borithi cia thitagaga. No ri mare he fairo ri yogo ni prosecutor wa office of the DPP agokaga thitaga. Ogo nigetha ciana icio na Kenya yothe tuone kihoto na andu aria wothe mundu wothe culpable reke face the full law of justice. Dr. Magi. Second tier guy ni kwira community yoyothe ya Darasha pole ni sana na gaya momiririe na meke wega na jugia tiriri ta the psychologist tutigia shirie trauma no na counseling no na aciari makunidi na shukuru na ciana makunidiri ni one off ndio wa trauma ori ni mekufatara tukorwo twina mifango ya ku continue kumahe counseling for a long time. Gwiciria wiki okete ni tokwariria uhoro wa handling trauma na uririkane by the way kira tumona nyende twaririe uhoro wiki no engiguka o gatagati ka DNA no kure muthuri urero mwana ucio ti wako ma kore o muthuri ko makero ucio ti mwana waku twagite DNA todo athuri ru mwehere atumia ru okai murehe DNA at head to cia hina it's coming taburo ajira gathire graduation no ne okete at graduation tachi betaga jambanira he githuri ki haha kiratinda kida kuhurwo mbica wa kirore we uyu no kerwo aya niki muthuri ugohire niki o ndari akwira atia ate mwana uyu tuka graduation ndakoragwo ya wako many years later koguo nitukwariria next week nitukwariria na he ndungi no ahurwo muno mitandao-ini no he mundu njiguire akiaria kaundu kanyita muno kadeto Steve Bobo I think Steve Bobo arori atiriri of late turona ando mitheca itu araihu muno maraumira from left right and center thiini wa bururi uyu no mitheca itu no ando aya ari moka ari turero ndari kivande gutuika ini athire thukuru ko
gũtuĩkaine mũndũ kwao nĩ kwa andũ ao matire yumiria nyina na ithe kamithesa itu ino irauma tabarira yake tuthomeire ngũbia tũrĩkie na ithe ngũbia tũrĩkie Jeremia 1:19 nĩ makarũa nawe no matigakũhota nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe na ndĩ kũhonokagia ũguo nĩguo Jehova ekuga njaragwo tene nĩ ũngĩaregire kũrĩa weragwo nĩ ũgũkorwo nĩ gĩthũ yakoragwo ĩmĩtheca itu tũrĩkĩrie hau niĩ ndauma haha ndathiĩ gwitũ Mwĩmuto twĩna mathiko ma mwarimũ witũ Mrs. Dariki nĩwe tũgũkorwo tũkĩhurũkia koguo ndauma haha ndathiĩ kũrĩa ACK St. John's Mwĩmuto tũgakĩnyitanĩre na andũ mwena ũcio mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.